Rĩrĩ thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere kũng'ethanĩra na mututhuko wa murimu wa COVID-19, President Uhuru Kenyatta nĩahinyĩrĩirie bata wa kũrũgama na mahoya ta bururi na kũhoya Ngai hinya wa gwĩtiria ihuhũkanio iria ciumanĩte na murimu ũyũ. Turning to God in such times gives us not only comfort but also hope and strength to overcome even those challenges that for us as humans may seem insurmountable. With this in mind, and after consulting a cross-section of ordinary Kenyans as well as our religious leaders, I have decided to declare this coming Saturday, which will be the 21st of March 2020, as a national day for prayer. Kurumiririra mitaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, mahoya maya marĩa magatongorerio thingira-inĩ wa iregi nĩ atongoria a ndini ngũrani matigakorwo na kĩũngano. I've thought it necessary that this day of prayer be observed in our homes, in our places of work, or wherever we shall be residing on that day. Nyumba cia mohoro nĩ ciũrĩtio gũkamemerekia mahoya maya ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo kũhotithia bũrũri wothe kũrũgama hamwe tũkĩgĩa na ihinda rĩa kũherera Ngai. Through our religious leaders, we will be asking God for His forgiveness for anything that we may have done wrong or wronged Him. Atongoria a kanitha makoretwo makĩra Akenya atĩ itharikira ria ngigi na mututhuko wa homa ĩno ya COVID-19 nĩ ndumiriri ya ũndũ angĩkorwo ũhĩngĩcanĩte na rĩgakorwo rĩrĩ iherithia kũrĩ bũrũri, ũndũ ũrĩa rĩu President Uhuru Kenyatta aroneka kũrũgama naguo. Kuma mũrimũ ũyũ wonekana bũrũri-inĩ wa China nginyagia rĩu ũgwatĩtie andũ makinya o 173 mabũrũri-inĩ matanyihĩire 140 guothe thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.